Inyue anake aya nini mwetekera guthaka mithako eno mwetekera kuhura mivira tondu niguo mundu talent iria yenayo ihote kumuhe kanyamu iki mbeca koguo mutigatikira maundu ma kunyua njohi uguo mwerwo githe mutikurega ne mokweraga kunyua njohi niguo muthake niguo na mithako eno imuhe kindu so no tuguthi na mbere tukimusupportaga tondu ndua wibone ati riria twiguko tura participate mivira-ni anake mitu matirathi kuria njobi-ni teguo na ni mwigua mweshimiwa na rio boro wi njobi cia ibango iria ikoretwo ikirugwa guku kuria micini gitu so nituramenya tungithi na mbere tukimusupportaga ive isu cia nyuite kurira na ni mukura mwe actively involved teguo na maundu acu mangi mana ku meka kona ku wi mutibota kumeka tondu mukura mwe mbise tau tungicokia kibaro ta gikio mundi kwina andu mingi muno neguo tigane muvira uyu wi kithana ke mitu matenge kundu ki tigane muvira uyu wi anake mitu wi kamangiranye njobi teguo so kubetokera ofisi ya ngavana nitukuthi na mbere tukisupportaga talents na nitukuranginya na ligi cia ward na nginya cia ngavana no maundu acu monde awa imbu deputy governor nego tuba brief ya maundu acu mothe so ni osade gukoragwo kuhana uguo koguo gitumi kinene gia kwambia ligi ino ni muwe deputy president witu agwetwo Rigathi Gachagua ni arahurana na njohi muno na ni kwambitie forum ya Mount Kenya forum ya kuhurana na unyui wa njohi koguo no njira imwe ya kuhurana na unyui wa njohi nigetha anake aitu tumatue mbice mibira-ini tumatue mbice maundu-ini macio turaria maguthi driving nigetha matige kuingira njohi-ini muno nigetha to save kana tuhote kuhonokia ruciaro rwa rucio na ndakena muno majority ni tondu riu anake marare 10 riu maguthoma anake 20 agathigiriri wa driving school hatari marehi ni turaruta wira ka tutiraruta no ndienda ku promise a youth thirikari ya Anne Mumbi wa iguru enyitanirite na county assembly ni tureciria oro wa youth na ni tukumu support ni undu wa talent cia youth nigetha a youth aitu matigane na njohi ona uria gutangacaga ni akuragia koria andu aya mothe umuthi mangiriku tigani mwecimi wa ngao na ndi mucokeria ngai njokeria andu akathigiriri ngatho tondu ni mwatubaire mwecimiwa uwi wira mwecimiwa ugaga wira ni ndui ni kibinyo teguo koguo mothe tukira wira wa mwecimiwa wa ngao tuga wira kibinyo teguo uria ndingienda kuga ngirikia njuge thirikari ya Kirinyaga ni united na gutire mbara na ni tura support ngavana uria mwatuneire wa UDA nigetha turutithanie wira hamwe maendeleo mweke atia moneke tiguo kaundu kangi gathukitie anake aya ni njohi ici cia kidogo kidogo tafadhali twina mkakati twambiriirie wakorwo ni uranyuaga njohi ici cia guthima umenyue umuthi tondu next week ni turambiriria mikakati ya kunina njohi icio ciothe sivo uria aha muvorithi wothe uria athiaga kuheo kanyamu ni undu wa njohi icio hindi yaku ni nginyu ndugutuhera nake njohi maremwo ni nginya wira wa kiharo no ciongi tutigwitikira anake ni mukunyitanira na ithuĩ tutigane na njohi icio cia ibango alo kiogu ndienda kumwira talent ici turambiriria tukuthaka gukurokari no tubote gukorwo na talent na tuthimbe kiogu kira kibata muno ni discipline ndina uria wamurutire goalkeeper etagwa Toma no yaranyitira ndi cia nja sidio ni ndiramenya goalkeeper ya maigane ona umete kuria na nyitagira Fortune Sacco kiogu no arambate kiogu kira turenda ni discipline na mundu atie mwiri wake tutigane na kunyua ndawa za kulevya tutigane na bangi na tutigane na macobi nigetha tubote kuthaka mubira we nio ndiakiri wa football no ukareta volleyball aba no ngugukunira wega kana atha na ndirenda kumwira talent ungirora nio ndiandari volleyball ndina anake marathakira Kenya Prisons ni uboro wa goalkeeper na mathire ko ni undu wa kurwo na discipline kiokira ndengeimisa wachezaji discipline niyo ya bata muno na tutigane na ndawa tutigane na njobi tutigane na raha mwingi ni tondu kibeo kiu betwo ni Ngai no kurire kutura muturire waku na kuani mbia thiini wa kibeo.